Ni tondu gutiri undu mutigaru tigariwa ritwike nduma naguo mweri utwike thakame na cio njeta ciothe igwe na ria iguru riki atia maigua handini Otuko akimako amwena itwana nene irakiraga ni maundu ndonire marakara maritu mari na mwene hinya harĩria itĩrĩrie rĩnona ndericũkwo mahinda nĩ mathiru marogũthaitana mundu mugeni amenye Nikodamasi Faruthi angĩkorwo ndĩ na mĩaka ĩyo na ruo rũu ruothe ngereire na mathĩna macio mothe nginya nganogio nĩ thĩ na kwa ngoma nĩ tene na tene na gũkorwo tu ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa airĩtu, ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa waganu, ngathi kwa ngoma nĩ tondũ wa ruo atĩ tondũ nĩndekirwo nĩ andũ maũndũ maigana ũna Ngai witũ aroigua tha. Nĩho ngwĩraga Ngai anjiguĩre tha. Faruthi ngĩrĩkĩrĩria, God gave me this message through the dream. Na arandehera thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ĩrokaga gũthira, hĩndĩ ĩyo thĩ ĩrambire gũkũnja ũguo, ndĩonaga ndĩharagĩrĩria thĩ mĩtambo-inĩ na ndĩrokaga kũhunjia nĩgetha andũ moke marathimwo, na thĩ ĩrambia gũthira, na ndĩrona nĩ ndatigwo, na ndĩrona hunjia ingĩ nĩ matigwo. Ndĩroria nĩa mathiĩ, nderwo no ciana ciathiĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ciana ciathiĩ, o ciana ciika, nderwo no ciana ciathiĩ. Athuri akũrũ na atumia akũrũ, athuri na anake na airĩtu na atumia, ahunjia na aini na ahoi othe nĩ matigwo. Ndauga reke ngarore mũtungatĩri ũngĩ itakũmũgweta rĩtwa, ndauga ũcio ndangĩmici gũkorwo atohetwo. Ndiamũkorire kanitha-inĩ akĩrĩra na kĩrĩro kĩrarĩ kĩnene mũno. Andora aranjĩra onawe nĩ watigwo. Ndiramwĩra yes. Ndiramwĩra niĩ ndikĩenda gũthiĩ kwa ngoma. Aranjĩra mahinda nĩ mathiũ na andũ othe ciana nĩcio igathire. Ndĩrambikũria nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ndigwo. Nderwo nĩ twamenyerire Ngai na tũkĩmenyera kĩgongona na tũkĩmenyera maũndũ mothe. Ndĩra Ngai ndũkareke, ririkana kaũndũ kamwe ndanagwĩka, ririkana ũndũ ũmwe ndaneka ndĩ mbere yaku. Aranjĩrire ta rora ngoro yaku. Rĩrĩa ndonire ngoro yakwa, ndĩona ngoro ĩihũrĩte ironda. Aranjĩra ndwarekanĩire, tondũ iroma ici ciothe nĩ andũ arĩa managwĩka ũru, nĩ andũ arĩa managũturithia ngoro, ũkĩriganĩrwo kũrĩa wathiaga ũkĩmarora. Ariũ a baba na arĩa a baba, I find myself nimeachwa na thĩ kũratuĩka nĩ yathira, na turerwo we are waiting for the judgment. Ndambi kũrora ciĩko ciakwa
iria cingĩtheria cingĩndetera. Ndiagĩrĩ kũrora wega ona ũmwe, ndiambi kuga ndanahe ciana cia ndigwa irio, ndĩorio kana ũhoti ũcio ndungatĩte ciana icio cia ndigwa nĩguo ũhoti Ngai andeithĩtie naguo. Ndirarora kanitha ũrĩa ndungata na andũ arĩa ndungatagĩra, ndĩorio ũrĩa ndĩmatungatĩire kana ĩyo nĩyo grace hetwo. Na hĩndĩ ĩyo ndĩonire andũ othe mabangwo raini, mbugĩrĩrio na kĩrĩro kĩrarĩ kĩnene ndĩ raini-inĩ ĩyo ya gũthiĩ kwa ngoma. Hau niho ndeiguĩrĩire. Baruthi ndikwaria maũndũ maya mangĩ ndĩronire, kĩngwete o hanini. Na rĩrĩa hau ndeiguĩrĩire, ũngĩrarorie nginya ngothi ya mwĩrĩ wakwa nĩ ĩracenjetie. Ona he mũndũ ũranjĩrire nĩkĩ pastor unakaa ndara. Ndinahota kũmwĩra gĩtũmi ndamwĩrire. Ũngĩmenya kĩrĩa kĩrangia, no ũngĩmenya kĩrĩa kĩrathumbũra, kaba njage indo ciothe cia thĩ, kaba njage ũtonga wa thĩ. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ a kanitha witũ marathikĩrĩria, and they know. Ndeoire plot ya kuna mambo nimefanya sikujipatia sifa, lakini nimeria kanitha ureke either gutire mbeca na ndiamera ni ndikahota kometia mbeca riki, nie ngumatongoria magae muoyo na makona uthamaki wa tene na tene. Andu a Ngai, kiria kiratumire kiria kingi yari reality no giki kirari kiroto, na ndakoretwo ngithaitha Ngai ngira Ngai ndenda gutwarana nawe. Na rĩrĩa andutĩire ngoro yakwa, ndĩonirio ngoro yakwa ĩiyũrĩte manyaganyaga, aranjĩra andũ aya othe na arĩa ndanakua na arĩa ndanahĩtĩria, forgive me today, and from the deepest of my heart niĩ gũtirĩ mũndũ nguĩte. Mahinda nĩ gũthira marathira, tũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa roho gũthaithana. Tũturithĩtie roho mũtheru wa Ngai akĩhera thĩinĩ witũ. Na Biblia yugire wothe ũkahĩtithia kama ũrĩa wothe ũkahĩtĩria roho mũtheru ũcio ndakoherwo orĩ kana rĩ. Twahĩngirwo nĩ andũ tũgĩtiga gũtungatĩra Ngai, tũkĩhĩngwo nĩ ahunjia tũgĩtiga kũmathia Ngai, na muoyo warĩ waku ndwarĩ wa mũhunjia wanyu. Ũkĩhĩngwo nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, nĩ arata aku, mahinda makirie gũthira ma roho gũthaithana, naguo karumbeta kahuhu, na kĩrĩa gĩtigarĩte tu no ũndũ ũmwe, riũa rĩgĩtuĩke nduma, naguo mweri ũtuĩke thakame, nacio njata cia matu-inĩ igwe ikore gĩtĩ-inĩ gĩa cira. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira nĩ ũtungata ũrĩkũ ũkũrũgamia? Nĩ ũthingu ũrĩkũ ũkũrũgamia? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkũrũgamia mbere ya Ngai? Ndeganaga mũno ngiuga nĩ kanitha tũraka, rĩguo nĩ kanitha mũnene tũraka. Mũthĩ njĩkĩirwo mathabu maitũ nĩ bundi witũ anjĩra tũtigarĩtie 600 ma 14. No twage kũrĩkia kanitha ũcio, Jesu atacokete. Kana tũrĩkie Jesu agacoka. No angĩcoka ndagĩka ta ĩno rĩ, ngũthiĩ kũ? Utaenda wapi? Bishop, Reverend, utaenda wapi? Faruthi, leo nilipigiwa na watu asubuhi. Walinipigia wakaniambia wako Nairobi lakini wasikii lugha ya Kikuyu. Lakini walisikiliza Testimony Monday in Kigosha FM tukiwa na Faruthi wa Thai. Geana testimony yako. And they told me they want to receive Christ as their personal savior. Mahoya tushokere that testimony na githwairi ndamera God will make a way. But I'm not here about that testimony. No ndoka gukwira I dreamt nikiwa nimeachwa. Na hindi turathiaga kwa ngoma ahunjia na ini na andũ othe kũratwĩkire no ciana irathire. Ndeuga ndore mũtungatĩri fulani kaneko hata ye niliakuta ameachwa. Na ndamũkorwo nake aranjũrie onawe nĩ ũtigirwo, aranjĩra nĩ tũtigirwo. And we take away to hell. Tũgĩthiĩ hell nĩho ndĩragurumũkĩire.
ugathieko. If Jesus can come today, agiko Jesu no oke to tuko muthi tondu maundu maria mothe aritie thini wa Revelation chapter 6 hakuna jambo rimebakia. Nikirona andu maroraga na ta nguku, gutie thithi wa ikuo, turonie mundu uroragwo akarutwo rua rwake, andu maroraga na gutiri guoya wa ikuo, gutiri atia, gutiri gwitigira. Kiria tutigairie no undu umwe tu peke yake, riũa ũtuĩka nduma, mweri ũhane thakame, nacio njata igwe, narĩo thĩ ĩno ĩthire, twĩkore ciira-inĩ wa Ngai. Ciira wa Ngai nĩ ũkawĩtiria. Kanitha wĩrĩga kũthiĩ last year rĩrĩa pastor akũhunjirie kĩgongona-inĩ, Ngai aranjirie njoke ndĩmwĩre go back to the sanctuary na mũhoe Ngai agarũre pastor wanyu, na mũhoe Ngai agarũre ndungata cia Ngai, na mũhoe Ngai amũgarũre na amũcenjie na riri wa Ngai na gwĩtigĩra kĩgongona ũcoke thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ matukũ nĩ mathiru. Twetereire o karumbeta nake Jesu akuranĩrio. Baruthi nĩ ndarĩkia. Mwathani na gũcokeria ngatho nĩ tondũ ihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, nĩ twahera meka na mahĩtia. Tharia waganu witũ, tharia meciria maitũ waganu wa ngoro. Forgive our iniquity, forgive our trespasses, O Lord. Tutikenda kũhĩa. Mwathani kũrĩa tũthahĩti kiugo gĩaku igua tha. Mwathani nĩ twahera mehia ma atumĩri, mehia maini, mahoi, mathuri na atumia na anake na airĩtu. Gatũrũme ka ũthingu, ndagũthaitha wĩ Ngai wa kĩgongona, have mercy, have mercy, have mercy, Lord. We confess our sin. We confess our iniquity. We confess our transgression. Lord of mercy, have mercy tonight. Have mercy this morning, Jehovah. Mwathani wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo. We blaspheme the Holy Spirit of the living God. Nĩ tondũ nĩtwamenyerire mehia Ngai, tũtionaga ta twĩhagia. No igua tha, igua tha, igua tha. Wĩ Ngai wa kĩgongona, kĩgarie na marakara, ringwo nĩ tha, gatũrũme ka ũthingu, ringwo nĩ tha, nĩ tondũ arĩa nene na arĩa nini nĩ twaumire njĩra-inĩ ya muoyo-inĩ. Mwathani tũcokererie, riganĩrwo nĩ wehia witũ, riganĩrwo nĩ waganu witũ, riganĩrwo nĩ mahĩtia maitũ, ũtũrekere gatũrũme ka ũthingu. Cerera ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtũrekere Ngai, tũcokie njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu, cia gũtwarana nawe, cia gũkorwo na muoyo wa tene na tene. Mwathani, kũrĩ andũ maregire gũgũtungatĩra tondũ wa maũndũ maiguire, tondũ wa maũndũ magereire, tondũ wa maũndũ monire, makĩriganĩrwo muoyo-inĩ wao. Mwathani, mahingũre meciria mao. Mwathani, hingũra ngoro ciao nĩgetha magũtaũkwo, nĩgetha makũmenye,
watwĩra gĩkuũ gĩkuhĩrĩirie, no rĩu kiumĩte thutha nĩ kwa ngoma. Wĩ Ngai wa kĩgongona, ndũkanareke ona ũmwe akora. Aya ndamera nĩ a muoyo-inĩ, riganĩrwo nĩ wĩhia witũ, riganĩrwo nĩ wonje witũ Mwathani. Tũkwĩhĩirie kĩgongona-inĩ, tũkakwĩhĩria kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũgakũmenyera. Igua tha, no tũrekere. Ndũkeherie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ningĩ marĩtwa maitũ meherire ibuku-inĩ rĩa muoyo, no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrenda kumbũra atĩ Jesũ wĩ Mwathani. Mwathani, ingĩtongoria andũ aya hamwe naniĩ, tũrenda kumbũra mehia maitũ na waganu, na tuohonoke werũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkagaya hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ndenda mwĩroreri witũ tũcokere ihoya rĩrĩ. Mwathani Jesũ, nĩ ndoka kũrĩ we mahinda maya Jehova. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩtwa rĩakwa rĩtũre rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kiugo gĩaku kĩrauga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Humbĩra waganu wakwa na ũndue kĩũmbe kĩerũ, na kuma ũmũthĩ nĩ nderũhia ũhonokio wakwa nawe. Ndũria njĩra cia ũthingu, na nĩgetha ngathamaka hamwe nawe kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twahonoka. Amen. Amen.